Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Elizabeth Wanjĩra, na nĩ niĩ mũikarĩri gĩtĩ wa andũ a biacara thĩinĩ wa Nyandarua County. Na ithuĩ ona kũringana na ũrĩa gwathiĩ, reke njuge niĩ wa mbere ndiathurĩte thirikari ĩno na ndasapotete Azimio, na reke njuge nĩ tuonete ũrĩa gũikarĩte na gũtirĩ ũndũ tũkuga, no ithuĩ no tũgũkĩnyita thirikari mbaru na tuge atĩrĩrĩ, tũtikone development ĩthiĩ na mbere o ũrĩa kũrathiaga na mbere, na hatikagĩe ũndũ ona ũmwe mũndũ wa Mount Kenya egũkorwo ahinyĩrĩirio. Na no tũkiuga magoti makĩgwe nĩgetha mũndũ wothe wa biacara rĩ ahote kũruta wĩra harĩa hothe hamwagĩrĩire. Na tũngĩhoya atĩ ona Gachagua tondũ nĩ agĩthiĩ rĩ, wĩyathi wa mũkenya na wa mũndũ wa Mount Kenya ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. No twĩhoe tu thirikari ya Kenya, ũngĩkorwo mona Kindiki nĩwe ũkũiga thayũ, ona ithuĩ nĩ twetĩkĩra, tũtirĩ ũndũ tũregete tondũ tũtirĩ na hinya ũngĩ tũtigĩtie tiga ũcio. No twaguta kuga kwĩra thirikari atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩre tu kũhe Gachagua thayũ, nĩ mamwĩra inũke mũciĩ, ona ithuĩ nĩ twetĩkĩra inũke. Twanona mũndũ eherio gĩtĩ-inĩ gũgacoka gũkauma macira maingĩ makamuma thutha. No twĩhoe ndakanyamario ĩ, tondũ onake no mũkenya, nĩ gĩtĩ mamweheria no nĩ mũndũ wa Kenya, koguo matikamũnyamarie, matikamũrehere macira matarĩ na kũrĩa marĩ. Njĩtagwo Maina Kaende. Mũndũ ũyũ rĩ nĩ deputy president wa ambunge na senators. Ithuĩ harĩ ũrĩa twakorire irebe-inĩ, korwo kũrarĩ kĩhoto rĩ, tũngĩracokeirio irebe-inĩ tũthure tũreherwo erĩ kana atatũ tũgĩthure twĩke atĩa, no tondũ rĩu nĩ wao rĩ, tũtirĩ na thĩna, nĩ maikare nake. Tũkĩhika kĩama-inĩ kĩa UDA na mami tondũ nĩ aingatwo rĩ, rĩu ithuĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka no gũcoka tũgũcoka na mũciĩ na mami, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndĩ ta mũkĩama wa UDA rĩ, me thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA, njoke thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa kĩarĩ gĩa baba witũ kĩa Jubilee. Tũreciria tondũ nĩ tũrakĩragwo Rigathĩ nĩwe ũkĩrĩ thĩna rĩ, tũreciria kuma rũciũ maguta nĩ mekũgwa, mũtu nĩ ũkũgwa. Njĩtagwo Mũthee Mbũmbũĩ, ndĩramaka ndĩ Mũthee Mbũmbũĩ tondũ mũndũ ũyũ Gachagua rĩ nĩ arũaga mũno na njohi ici njũru, ũrogi, na tondũ rĩu nĩ ehera rĩ, njohi ici nĩ ndĩrona nginya nĩ cicokete, nĩ ndĩrona nginya rĩmwe mbeũ njĩthĩ rĩmwe mena mũrimũ wa kĩrĩa wa meciria, rĩu njohi ici nĩ cicokete, ithuĩ tũrĩ ithuĩ twĩ mũico biũ, twĩ kona-inĩ, twĩ rungu wa ũrĩrĩ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Moses Mugo. Twĩna ihoru inene mũno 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 mũno, ona wĩra nĩ ũremire kũrutĩka tondũ rĩu harĩa bũrũri ũkinyĩte, ona ndeto ici tũraria na mĩheehũ, tondũ waria mũno nĩ ũrekora handũ harĩa ũtabatiĩ gwĩkora. Rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa nake ũraikarĩire gĩtĩ gĩkĩ ũranengerirwo rĩ, araigirwo harĩa waikarage akirĩte. Rĩu harĩa tũrĩ ithuĩ tũrĩ ahatĩrĩrĩku mũno, nĩ ithuĩ tũrenda kũninwo nĩguo tũmenane, na ithuĩ angĩkorwo nĩ tũkũnyitana ithuothe, ona nĩ twaiganĩra hau, ona hau ũrĩa arehereire Rigathĩ rĩ, tũgũcira kĩndũ kĩu kĩmwe, tũrĩciraga gĩ kĩmwe, nĩ tũkũmĩrĩria maũndũ mothe, no 2027 twĩna inyuĩ, no mũmenye tũtirĩ mũngĩkĩ, ithuĩ tũrĩ a Kenya na twĩna culture itũ ta Agĩkũyũ, na no mũhaka twĩke maũndũ marĩa tũbatiĩ.